kuhana atia Dinauru. Yes. Thuti iyo ni sawa muno. Thank you very much. Kuhana atia kwanyu? Itu ni kwega. Twacokeria Ngai ngatho. Niguo. Ni uria ekite maundu mega. Amen. Yes. Na ithuĩ tũramucokeria ngatho. Maundu marĩa ũkoretwo ũgĩtũthomithia rĩ, nĩ maraciara matunda. Twamarũmĩrĩra. Karibu sana. Yes. Tũkĩambia ũmageithie nĩgetha ũmaririkanie. Mũnori wa Kameme TV harĩa hothe ũrĩ, ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus Ministry harĩa Ruiru hakuhĩ na thukuru wa Zitek. Karibu thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Mũthĩ tũrarĩrĩria kĩ? Twaria ũhoro wa hinya wa ciugo cia kanua gaku. Tondũ ciugo iria twaragia ci hinya mũno. Niguo. Na no ũrathime kana ũrume. Na mũndũ nĩ ahetwo ũhoti wa gũcontrol kĩrĩa araria. Koguo mũndũ kĩrĩa arutaga nikio kĩamuaga rũciũ rwake rũkorwo ruhana atĩa. Yeah. Koguo ni ndina ũhoti wa gũkũruma kana gũkũrathimithia. Nĩ amahetwo ũhoti ũcio. Okay, mũndũ wothe wĩ igũrũ rĩaku ena hinya wa gũkũrathima kana gũkũruma. Ala. Wĩ igũrũ rĩaku. Igũrũ rĩaku atĩrĩ. Igũrũ rĩaku nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio wakwa. Nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ ũmũtegemeaga. Yani nĩ ũkoragwo ũkĩmũbatara. Okay. Thĩinĩ wa 1 or 2 3 things. Yes. Tarũ mũciari nĩ ũkoragwo ũkĩmũbatara tondũ nĩ wakũrehire thĩ ĩno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka thĩ ĩno atarĩ na mũciari. Nĩguo. Mũndũ wanateithia mũndũ, guardian waku, ũrĩa ũkũrerete, ũgacoka ũgakinya handũ ũkaigua nĩ waigana. Na kana mũhunjia, mũndũ ũkũrĩithagia kĩroho. Yes. Ona mũndũ ũkwandĩkĩte. No akũrume. Mũndũ ũcio ũragĩtegemea mũtũrĩre, yani he handũ ũramũtegemea. Koguo mũndũ wothe ũkoragwo ũgĩtegemea no igũrũ rĩaku. Igũrũ rĩaku. Koguo no akũrathime, no akũmomore. Na nĩ wega kũmenya ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtreat ciugo cia kanua gaitũ. Na mũndũ ũcio ũngĩ wĩ hinya mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩwe. We no wĩrume kana wĩrathime. Ndĩroge. Yes. Njugage nĩ ndathirĩirwo. We ũrĩa ũrauga. Nĩguo. Na nĩ wega kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs. Proverbs nĩ thimo. 18 mũhari wa 21. Thimo 18. Na gĩthũngũ yuga death and life are in the power of the tongue. And those who love it will eat its fruits. Gĩkuo na muoyo ci hinya-inĩ wa rũrĩmĩ. Proverbs kĩ? 18 verse 21. 18 verse 21. 18 verse 21 irauga atĩrĩrĩ. Mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehaga muoyo kana gĩkuo. Koguo maciaro mayo no mũhaka mũndũ amamũkĩre. La mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehaga muoyo kana gĩkuo. Koguo maciaro mayo no nginya mũndũ amamũkĩre. Makorwo nĩ muoyo kana nĩ magĩkuo. Yes. Rĩu nĩ wega ũrie atĩ we waragia kĩ? Yes, we waragia kĩ? Na ũngĩthoma Proverbs 21 verse 23. 21 o hau uma. Proverbs 21 verse 23. 21 verse 23. 21 verse 23 ikauga atĩrĩrĩ, na gũkũ rauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra mĩario yake nĩ haro erigagĩrĩria. Yes. Koguo ũngĩhota kũmenya ũrĩa ũraria we mwenyewe, umenye kwĩrathima, umenye kũdeclare wega ona gwĩkũru, no ũcenjie situation. Ciugo iria twaragia nĩ ta maĩ. Ta rĩu ũngĩona he itata rĩtataga rĩa mbura yarĩkia kura, rĩrĩa rĩtataga mabati-inĩ. Nĩguo. Itata rĩu rĩ no ũrĩire
no ngirora haria rigwaga riko renjete karima niguo na rigambaga ta ona tapu ngitigia tumae tunini turia utigagio tukambage ta twenjaga karima limiti kuguo ciugo ciaku ni cihinya muno. Alright. Kuguo na gikorwo wi nduma-ini ambia kwaria utheri, agikorwo wi thina-ini ambia kwaria utonga, agikorwo wi rumena-ini ambia kwaria wendo. Okay. Ciugo iria ura release cithiaga cikiriaga kiria uragerera. Oh my God. Kuguo warumwo tiga kwiruma, werwo we wi njongi ino, we wi rathime, wirathire, werwo we nduga gutiri kundu gathie. Munabii uria munene thini wa muturire waku niwe ti muhunjia uria wona TV-ini, ni we menya kwirathira. Ukuratha atia riria guthukite na nduri wira mutungate nduri wira nduri ki maundu mothe no kuhararaga biacara ni wahingire ukuhota ukuruta hinya ucio wa kwirathima ku. Ingenda ngwire atiriri nginya mundu uria muthini piu thini wake heko na kameriria ga gutonga. Gutiri mundu wendete thina, niguo gutiri mundu wendete nduma, gutiri mundu wendete kiriro. O mundu na kwake desire kuma thina-ini. Ona ndona makiuraga matiuraga tondu thina ni wakira, ni kwaga hope, ni ona tata ngiuma na ni areriragiria kuma. Ni wakona riu ri ni ta gwatuka, no ni ndireriragiria kuona rucio. Kuguo gutiri mundu wiganagira thina-ini, gutiri mundu wiganagira nduma-ini. Kuguo ni kuga thini wa mundu ni kuri desire ya maundu mega. Desire yo ri ni ubatie kwambia kwaria. Ona okorwo wi nduma-ini we aria utheri, ona okorwo gutiri njira ugakwi njira, ona okorwo nduri mbeca ni iguka. Iyo positive confession go confess. Kuri mundu wanjiriria ati utige kuga no turahaso ati kuhana atia no turageria no turatindika. Mundu ageire kuga ati urio kuhana atia ino tugutonga in Jesus name. Amen. No gutindika kuga ni gutindika uri turagotindika. I like your slogan, no tugutonga in Jesus name. Amen. Na niguo tariu ri he andu ndacemania nao handu mabatithanitie maritwa thina, metanaga thina hai thina ati hai thina ehe ndiari ni marite thina nginya metanage thina ni magibatithania ritwa thina na ni nginya umuthi no thina. Oh my God. Ndungithie makiria ma ciugo ciaku. Ciugo ciaku ni cigutemagira njira, ciugo ciaku nicio cabi ya kuhingura mirango, ciugo ciaku nicio tawa wa gwakaniria nduma-ini, ciugo ciaku nicio ngari ya gutwara from one location to the other. Oh my God. Ciugo iria ura release na ni wega mundu amenye rurimi rwakwa rwina hinya wa gikuo na muoyo, na angikorwo we waragia gikuo tiga gweterera muoyo, angikorwo we waragia kuhotwo tiga gweterera uhotani. Mundu ahandaga kiria agethaga. Amen. Ciugo citu ni mbegu, riria twacirekereria ni gukura ikuraga. Aikio njiraga aciari, ona mwana wona ahana nduma we ndukanagerie kuga we ni mukigu, we ndutari, we ndungiteithia. Ciugo icio ni kuhanda uhandaga. Aria maundu mega, aria na the more uguthi na mbere na kwaria ciugo positive, ciugo cia gwaka ti cia kumomora, ni urigetha kiu ukoretwo ukiaria. Amen. Na it's very simple, to no kuhingura kanua na kwambia kwaria. True. Wambie kuga kuma umuthi ndikwiruma, kuma umuthi ndikuruma bururi wakwa, kuma umuthi ndikuruma biashara yakwa, kuma umuthi ndikuruma kihiko giakwa, kuma umuthi ndikuruma muturire wakwa, na ndikuruma aria mandigiceirie, tondu kanua gakwa kena muoyo na ngwaria muoyo. Na uguo niguo Ngai endaga, tondu ithu tumbitwo na mufano wa Ngai. Ngai ndombire thĩ ĩno na maundu maingi, ni kwariaragia. Nginya umuthi Ngai ekaga maundu na kiugo giake. Kiugo giake nikio kihinya muingi muno wa gwika maundu makeyumba. Na kiugo kiu ithuĩ uguo atumbite. Kiugo no wage gukiona na maitho,
no gikoragwo girir gukira kindu kirona na maitho. Taru kamera no mione haha na maitho, no ciugo gikoragwo kinene na kiarama yani na kirir muno gukira kamera no urona haha. Oh my. Kuguo ciugo no hagukiona umuthi no rucio niguo nigikaumira. Ciugo ni roho wa kumba indo. Kuguo wa release ni ukona kiria womba. Niguo Tukona hinya wa kumba na ni wega tumbe indo njega. Niguo Aiko ndwendete maundu moru ri uraria moniki. True. Yes. Tugithii na mbere na kunyitanira na Pastor Joseph Chege agitwira atiriri hinya wa ciugo cia kanua gaku iria igukomomora kana igwake maundu mamwe waragia tari o uguo tondu ndui no tondu wina umenyo ni urathi na mbere na kuhigiririo ri ni wega umenyage ati rutaga irathimo kanua-ini gaku na nicio igukurumirira. Nikio ndirakwira atiriri ni njui kwina maundu maingi uragerera. Kwina andu maragerera ndigano, kuri andu maragerera mirimu, kuri andu maragerera kwaga na ni mathiete handu makahotoma ngoro ciao ikahinyiririka. Acio nio ndirenda marie na mutungatiri thaa ici utwire kiria uragerera na nigetha akorwo agikuumiriria akwire atiriri ukuma hau atia, hau uri ndwari-ini iyo ukuma atia, hau uri kwimena kou ukuma atia. Angikorwo wina thina please uhure thimu, na angikorwo nduri na thina mau mothe ndagweta tafathali ndukahure thimu. Reke mundu uria wothe wina thina akorwo akiaraniria na mutungatiri na nigetha muteithie one on one utwire atiriri uragerera maundu mariku wakwiriire ngoroha ni atiogeretio karemwo na nigetha tukorwo tugikwira no uhote thiini wa ritwa ria Jesu na ndimwiraga no tugutonga in Jesus name. Maundu mau no mekuhinga gikorwo niguo reragia no warie no rumage andu aria angi we ukerathimithio ukaria tugage ndona mutungatiri ngamuiguira wiru thutio yaku na nigwitie tiaga ciugo na icio nocio no njuru no citu affect muti ndungiciara matunda meri at the same time. Na rũĩ rũtingiuma maĩ mena gĩko na maĩ matheru na gũtirĩ hĩndĩ maĩ meko me fresh na nĩ macumbe at the same time. Koguo angĩkorwo we ngoro yaku ti njega ona ndũngĩhota kwĩrathima. Yes. Koguo ũrĩa ũhandaga kũrĩ andũ arĩa kiugo kĩo wĩhandagĩra na nĩ ũkuona andũ arĩa marumanaga mũno ona ũngĩrora thĩinĩ wa mũtũrĩre wao ona noguo makoragwo magĩtinangia makĩyũnũha. Koguo nĩ wega kũmenya twaragia kĩrĩa twĩtĩkĩtie na kĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Koguo ũkĩaria ũhotani ũcio wĩ thĩinĩ waku na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩarĩria wangeci ũhotani na ũrĩa ũngĩ mwarĩrie kĩrumi no korwo nĩ gwĩtua ũretua. True. Rĩu nĩ wega kũmenya mũndũ ambia kũrathima niguo ũtuĩkaga a blessing niguo ugakorwo wi vessel ya kirathimo. Yani we wi mũberethi wa maĩ matheru niguo no ti mũberethi wa maĩ ma gĩko. Ũiru no turehere kĩrumi thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ũiru nĩ mũndũ wĩna ũiru nĩ mũndũ wĩna rũmena na nĩ mũndũ tarenda andũ arĩa angĩ mateithĩke kana mamũkire. Na ũngĩkora ciugo ciake nicio cikwĩraga ũmenyaga andũ na ciugo iria maragia. Ciugo iria waragia nicio cikũdefineaga who you are. Jesu akiuga you know them by their fruits. Yes. Ũrĩ mamenyaga na maciaro mao. Na from the abundance of the heart the mouth speaks. Kuma mũihũro wa ngoro kanua nĩ karagia. Koguo kanua karutaga ciugo iria ciurĩte kũu thĩinĩ. Ũkĩgua mũndũ ũrarumana tuge for example ararumana reke hũthĩre ta kanũgũ ũguo mũndũ etana nũgũ ena tũnũgũ tũingĩ mũno twĩ thĩinĩ wake. Nĩ kĩnũgũ kĩnene kĩraciara tũnũgũ tũkauma kanua-inĩ. Rĩu ũkĩgua mũndũ akĩarĩria andũ akiuga mũtingĩhota gwĩteithia mũtingĩhota gũthiĩ na mbere nĩguo hana. Nĩikireka rĩa kwamũkĩra thimũ, nĩikireka rĩa kwamũkĩra thimũ, hũra namba ũtwĩre mathĩna marĩa ũragerera to nginya uge rĩtwa rĩaku angĩkorwo nĩ ũraigua to tekwenda kuga rĩtwa rĩaku na tũkĩrĩkĩrĩria mũtungatĩri nĩ egũkorwo ũkĩhoera tũkũhoera mathĩna macio mothe marĩa andũ megũkorwo makĩgerera tondu andũ kũrĩa nja
nĩ ahinyĩrĩrĩku ngoro-inĩ ciao, kũrĩ andũ marenda kwĩruta muoyo, kũrĩ andũ makinyĩte mũthia, kũrĩ andũ mataraigua ta magĩrĩire, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkerera maũndũ mau mothe. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhũre thimũ ũnjĩre maũndũ, wĩre mũtungatĩri maũndũ marĩa ũragerera, nĩ maũndũ marĩkũ ũgeretie ũkaremwo, nĩ ndwari ĩrĩkũ ĩyo ĩgũtindĩkĩte nginya ũkaigua rĩu nĩ ũkinyĩte mũthia, nĩ maũndũ marĩkũ mau maratũma ũigue ta ũngĩruta muoyo. Na ndĩmwĩraga reke ngwĩre gũkĩrio gũkĩririo nĩ Ngai, no nĩ wega kwĩitũrũra nĩgetha ũkorwo na maũndũ mau kana ironda icio ikiuma, no ndũkeitũrũre kũrĩ andũ megũcoka maitĩrĩrie kĩronda kĩu acid. Nĩ wega ũkorwo ũkiuga maũndũ marĩa ũragerera nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Pastor Gatiba. Hello. Kwana tia wake siwa karaoke. Gũtirĩ na ũru we ũragerera maũndũ marĩkũ? Hello. Ũragerera maũndũ marĩkũ we? Hello. Nĩ ũranjigua? Ĩyo nĩ agĩkorwo yagwa, ndiũĩ kana nĩ ĩrakĩiguĩka. Hello. Hello. Tũraria na mwena ũrĩkũ? Ũraria na Naivasha kũu nĩ gwa Kameme. Nĩkuo ũragerera maũndũ marĩkũ mwana witũ nĩgetha mũtungatĩri agũteithĩrĩrie? Ngwendaga kũria kĩũria kĩa rĩrĩ. Niĩ nĩ njĩkaga betting mũno. Iria citindaga cigĩũka TV-inĩ, ici nĩ tũcionaga na nĩ kũrokire na Ligi Bet. Na kĩndũ ta mĩaka 20 ũguo mĩthiru rĩ. Nĩngũririkana hĩndĩ mũtumia wakwa anjĩrire niĩ ndingĩhota kĩndũ. Na ndirĩ ndahota, no ngeragia. Nĩguo. Rĩu ngwendaga kũria atĩrĩ, mĩario ĩyo no ĩkorwo ĩna hinya ũcio wothe thutha wa mĩaka ĩyo yothe? Nĩguo. Asante, nĩ ũgũcokerio. Ndiũĩ nũ wĩ haha ũngĩ ũrathiĩ na mbere na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Namba nĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha twaranĩrie tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Sorry kũrĩ andũ arĩa marauga mena thĩna wa mĩtambo itũ, nĩ irathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩrorwo na nĩgetha ithuothe tũkorwo tũkĩnyitanĩra. Ũgĩcokia kĩũria kĩu no nyende ũkorwo ũgĩcokia kĩrĩ rĩrĩ. Kĩũria kĩa Wĩiru, Kaini oragire mũrũ wa nyina nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa Wĩiru. Moranagia. Okay, nĩ kĩũndũ gĩa kũigua atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩ beta gũkĩra ũyũ na niĩ nĩ batiĩ gwĩtĩkĩrwo gũkĩra ũyũ. Ũyũ aretĩkĩrwo nĩkĩ? Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩrĩera-inĩ nĩgetha tũcokanĩrie ciothe mũtungatĩri. Hello. Hello, Wangeci. Ĩyo. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana witũ, kũhana atĩa? Nĩ kwega ĩ. Ũraigua atĩa? Niĩ rĩ. Amba ũngeithĩria pastor. Ndageithĩka. Niĩ Wangeci kuma rĩrĩa ndaciarirwo rĩ. Niĩ ndaciarirwo mũciĩ wa Irumi. Nĩguo. Mami na baba magatigana rĩu ngĩtigwo ndĩ wika ngĩrera ciana citũ. Oh my, na rĩu nginyagia ũmũthĩ ũndũ ũcio tũraga ũngiaga. Na nĩ ndahikire. No rĩu mami ndathi ndamwetha rĩ. Nĩguo. Rĩu ona thaa icio na ingĩmwĩra ndĩna thĩna ndanjiguaga. Nĩguo. Na nginya ciana ciakwa. Ta rĩu ona nĩ ndĩraciarire kana ndĩragatua baba mũnjiari. Na rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ. Mwana wakwa ena mwaka na nuthu. Nĩguo. Na mami ndarĩ oka nginya kũmuona. Oh my. Rĩu ngakĩrigwo kana nĩ ũndũ ndatuire baba ĩ. Kana nĩ atĩa gwathire. Nĩguo. Na ndingĩka atĩa hote kũriganĩra mami. Haya, nĩ ũgũcokerio Njeri, nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa ruo mũrũingĩ mũno makĩria tondũ nĩ wendete mami wanyu. Thank you. Nĩ wanyita kĩũria gĩake. Wambui. Kũhana atĩa mwana witũ? Nĩkwega biũ. Ũkwenda gũteithĩrĩrio atĩa nawe? Nyihanyihia TV yaku nĩgetha ũtige gwĩthikĩrĩria, tũtingĩiguana. Niĩ rĩ. Ona nĩ njua ndiganĩire. Atĩ wĩkĩte atĩa? Wambui ndiũĩ kũrĩa agĩthiĩ na nĩ egũkoretwo ambĩrĩria. Wambui nĩ ũratũigua? Hello?
nä tå gå korwo andå arä a marahå tondå hihi nä gå korwo ngorwo ngä må hoera kå rä mainjinia mangiuga må tingä hå ra thimå må tingä hå ra koguo nä getha thimå ingä re gå kå gwa Kameme nä andå acio mamwehereire tondå nä makorwo na wendo må ingä må no macambiki koguo makamweherera nä getha må hå re kä ndå kä a mbere wahå ra thimå horia volume ya TV yaku ndå igua na wä igue ndungĩigua na wĩigue koguo no nginya ũhorahorie volume yaku tondũ gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthũkia mĩtambo na tũtikũiguana koguo no ũhũre thimũ ta 2 kana 3 na nĩgetha mũtungatĩri akorwo agĩcokia na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkũhoera onawe ũtarĩ na hinya wa kumũkana mau ũrakorwo ũkĩgerera tondũ mũico Ngai nowe wĩna kĩhonia kĩa maũndũ marĩa ũragerera nĩ ũkũrĩtio kĩũria kĩa mũtumia ũcio na kĩo ũcio ũngĩ wa mbere he ũndũ ũmwe ingĩenda gũtheria njugire kĩrathimo kana kĩrumi kĩririzagwo nĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩaku yes na ndangĩkũruma hatarĩ gĩtũmi yes kĩrĩa gĩtũma kĩrumi kĩnyite mũndũ nĩ angĩkorwo we nĩ ũĩkĩte injustice yes yani ũgeka mũndũ ũcio kĩũndũ gĩtarĩ kĩega yes tondũ Ngai nĩwe ũheaga ciugo hinya na Ngai aroraga injustice yani kana rĩrĩ nĩguo ũgakorwo ũrĩa ũrauga yani nĩ wĩkĩte ũru we koguo mũndũ ona ĩkorwo ndarĩ na hinya wa gũkũruma ĩkorwo we ndũmũhĩtĩirie yes eko hatirĩ na mahĩtia hatirĩ kĩrumi kĩngĩingĩra koguo njuge atĩrĩrĩ tarĩu he mũthuri wauga erirwo nĩ mũtumia wake ndagacinda kĩndũ nĩ twambe tũrore atĩrĩrĩ mũthuri na mũtumia nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe koguo mũthuri na mũtumia nĩ guoko kwa right na guoko kwa left koguo guoko kwa left rĩ guoko kwa right kwa ndikũhũra rũhĩ nona tũtingĩgĩa na rũhĩ koguo rĩ angĩambire kwamba kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kĩratũma mũtumia akwa njĩre ndingĩcinda kĩndũ nĩ tondũ maybe ndendaga misuse mbeca kana mendaga rĩngĩ meke ũndũ ũngĩ na mbeca irĩkũ koguo abitiĩ kũ understand atĩrĩrĩ before njĩkĩte ũndũ na nĩguo ingĩenda kwĩra couples tiga gwĩciria no wĩke ũndũ o wothe nyitanĩrai na mũthuri waku na mũtumia waku aranĩria vision ĩrĩa mwĩnayo na nĩ succeed no ũngĩka ũndũ ũyũ ũngĩ ategwĩka atĩ nĩ ta kwĩra kũgũrũ gũkũ thiaga gũkũ gũtigwo ndũngĩhota mũtumia na mũthuri nĩ ta kwĩra kũgũrũ gũkũ gũthiage gũkũ gũtigwo it's not about atĩ kũrathima na kũruma nĩ mũndũ we nĩwe yani ũcio nĩ mũndũ ũmwe na ndũngĩmũtigithũkania koguo abatiĩ acoke harĩa arĩ maikare thĩ maranĩrie mũrĩ wanjĩrire ndingĩcinda nĩkĩ amwĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna nakĩ maiguithania rĩu macio mangĩ magoka mahingũkĩte nĩguo wow ũyũ ũngĩ nake mamu wao nĩ wamũcokeria wauga gũtirĩ mũndũ ngiruma ndangĩmũruma hatarĩ egwĩka atĩa nĩ nyina egwetha ĩka nĩkĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa ũrenda kĩhappen kũrĩ we kana ũrĩa ũrenda andũ angĩ magwĩkĩre ambia kwĩĩkĩra ambia kwĩyenda ambia kũririze andũ acio ũkuĩte na ngoro yaku yani wĩthondekere environment njega nguga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩikarĩte handũ haranunga ũru nĩ ũkuona andũ matigũka no ũngĩthondeka environment yaku ĩthere na wĩkĩre tũmanukato tũragucĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũtekwenda gũka koguo harĩa ũrĩ kana mũtũrĩre waku rĩ thondeka mũtũrĩre waku ũtuĩke attractive nĩguo ciugo iria ũraria ngoro yaku reke mũtũrĩre waku ũkorwo na thayũ andũ matimenyaga magĩũka tondũ he kĩndũ kĩmagucagia no ĩkorwo we ndũrĩ na thayũ rĩ andũ matigũka gũkũhe thayũ angĩkorwo we ndũrĩ na wendo rĩ andũ matigũka gũkũrehera wendo koguo it starts with us ambie kwenjera thayũ na wendo yani athondeke environment yake kana nyũmba yake thĩinĩ wa kĩroho nĩ ikũmagucĩrĩria physically athondeke wega yani akona wendo ndamenete mũndũ ena thayũ andũ aya ndũmenyaga kĩrĩa kĩmahugucagia wonaga mũndũ nĩ arenda gũkuhĩrĩria nginya mũndũ akaremwo ona kwa kũmenete atĩ akaigua nĩndabatara gũkuhĩrĩria mũndũ ũyũ tondũ we nĩ ũkiriĩtĩte environment njega haya kiugo kĩa mũico tũtanahoya rĩ mere kiugo kĩa mũico kũrĩa ũkoragwo na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũhoere andũ arĩa othe ũtũhoere ithuothe na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũtungatĩri ngũkwĩra ũndũ ũmwe
wina hinya wa kurathira muturire waku, na warathira muturire waku positively kana maundu mega, maundu macio ni ukuona magiuka, no mage ku happen hau no after mahinda maiganona undu ucio ni uri uka gukinyanira. Amen. Na Ngai akurathime, ambia kwaria ciugo njega thini wa muturire waku na andu aria makurigiceirie. Thondeka environment yaku kana haria wikarite na ciugo njega. Na Ngai ni agwika maundu mega. Njuge ringi njitagwo Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus Way Ministry kuria mwena wa Ruiru, na hau hakuhi na thukuru wa Zitek. Kanitha witagwo Jesus the Way Ministry, the Higher Life Center. Na tuko na services Friday, hwaini na Saturday tuko na 2 services. Na ukaribisha muno na Ngai akurathima na kama maundu mega. Niguo riu tuiname tuhoe. Ndirona mundu kwitwo Nduru kuma kuria Kimbo, ndirakwira ni werorera uinamie maitho hoerwo na wambiririe kwaria ciugo njega iguru wa muturire waku na ithuothe, na nigetha tukwamuke tuhoere mutungati nigetha reke tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndagucokeria ngatho ni undu wa mwiroreri wa Kameme TV rucini. Ni ndahoera ngoro ciao na ni ndahoera meciria mao. Ndahoya thiini wa kuihure thayu na kuihure witikio ati maundu mothe ni mekwagira. Ndamahoera umahe hinya wa kwaria ciugo cina uhotani thiini wa muturire wao. Ndahoera bururi wothe wa Kenya, ndahoera mundu wothe wi Kenya na aria menja wa bururi. Mwathani camanie nao, maundu mothe ni mekwagirira, na ni ndaratha na ndauga mwaka uyu in the name of Jesus Christ is a beautiful year. Na maundu mothe no mekugacira in Jesus mighty name. Tuhona twetikia. Amen. Amen and amen and amen. Thank you mutungatiri. Nigo kuonaga mathaa maguka gututhomithia Biblia na ugaruruku na utiganu na nigetha tuka understand. Amen. God bless you. Thank you very much. Thank you. Ngai akurathime. Amen. Na Kameme TV. Amen. Thank you. Thank you.